gyogethi na mbere na kwirorera Inoro TV ndomereri yaku mwiroreri ikoragwo ya bata muno hari gutereba tabarire no ya Inoro rucini na ndomereri yokaga kwetokera na by SMS 22488 odomwe na yakawaru ndinge ni moragia nere ko yakawaru ni mundu wina na bashi to ciathi muno koro ni uri na bahe ajeroge ya thimu no koro ni uri yakwa hayo niyo itagwo yakawaru thengi muno ni ndona message nyinge muno cire uma account ya Nyandarwa andu makiga ni mekwenda kuigwa tongoria a Nyandarwa ni gwethana nao muno moke nigetha mumorie ciuria na no ndona andu maigana ona nao makijira ona ni mekwenda mundu gwitwo mucimi akagwa redia mubuge wa githunguria riuka tondu hena undu andu a githunguri marenda kumuria ni mwandu mawira etererai ngai atukinyiria wira ucio ni nguruta no kwa hinda riri jitikiria twarie maundu matiganite maria mari bururi-ini na ndeto icio tukwaria na mucimi wa Kimani Wamatangi ni senator wa kaunti ya Kiambu na ni akiamukirwo wega muno ni Njoroge wa githinji mwashi ro wako ndege kama ni Njoroge ni uria ciuria ni na bata tondu na njaga ini na njaga ni gwa ni hotori tabuli ni ndamenya haria kurorete tiga ndagika ciathira ri ni akuria ma Kiambu no ni gwiciragia ekwenda nginya gukama Nairobi tondu president Uhuru Kenyatta kana thirikari ya Jubilee thirikari nene ni roire maundu mere matatu mana matano ma Nairobi na kuratu karuso ngorati geiro ihinde nyama ire kwatira thorwo na senator mwenzako na mutongoria wa nyukuri ya bunge ya senate senator Kipchumba Murkomen ni mwa wale ya mega thitine ya muthenya umuthi akiuga undu cioreke kire mugaru na watho kwa dagika nini ugiuga atia okay wa bene ni wega andu makoro makimenya ati undu uri urekirwo ni president Uhuru Muigai wa Kenyatta kuoya mawira mamwe makauti ya Nairobi na gutiga maria mangi ni ndu we katiba ine bururi wa Kenya article number 187 na watho cio ndwekiritwo hau ati ni wa kuhuthirwo hindi ya county ina mutongori utari mwega kana hindi ina mutongori we na thina ta sonko kana muthitangi igoti ni watho cio wekiritwo we hau wa kuhuthirwo hindi cio the kuringana na uhoti wa county ona egikoro kwina thayo kana kwina governor mwega ati no kungekinye hindi county ni irone kana ati he mawira mehweta na hota tareke guhe kamuhiano kanini na eroreri itu taru ni githi Kiambu county sub county imwele jiro ni muingi ati he handu mena thina wakavaravara karenda gwikirwo maramu kwa muhiano ga kilomita 5 guthi oro kwe thirikari jarie milioni 5 milioni 5 ni jiga nugwekera kavaravara kau maramu hatuke ni kagagira Nairobi governor ngirwo he handu hena kavaravara ga kilomita 5 kena thina ri Nairobi gutire maramu acha koguo kavarabara gothe ni karami kugu kare ni ngithie thondeke na milioni 5 ri we no thondeke na milioni 150 kiuria ni ena mbeca cia kuruta wi rocio maundu mamwe andu ni magukoma kimenya tari mahuthiro ma mbeca thini wa county ta Nairobi me iguru muno makeria na undu ri account ingiekite mbere ine na he na muhiano wa county ta ya Nyeri county ya Nyeri thibitari yothaya maikarire the meka mathabu mao makiona thibitari yothaya no maminyitithanie na thibitari ya Kenyatta nigetha thibitari ya Kenyatta yaheo mbeca ni thirikari ino ya iguru ikaririkana uthaya ni ka branch kao magatuma ndawa kuria thirikari ya kaunti itari na thina muingi tondu nao matiri na mbeca cia kuigana noguo ti kuga ati governor wa Nyeri ni mureme ni wira no andu aria maikarite Nyeri nio mateithika na njuge uguo ni tondu ona ithuĩ twĩ kaunti ya Kiambu ucio ni undu mwega turarora turageria kuona atiriri no tugie na mĩario na ucio ni undu twarĩrĩirie ni njĩraga kwarĩria kinya governor turanie taru tungigeria na thibitari temwe ta ya Gatundu ri no tuhote kumenjithania na thirikari nene na andu ta Kenyatta University tuone kana services no ciagire tondu Kenyatta University mena mbeca maraheo cia donations zini andu aingi muno cia gũthondeka thibitari yao na kurehe ndawa na thirikari nene nao no iratwara mbeca tungimahe kana kangigetagwo Gatundu kwa muhiano ri no mahote gũtwara ndawa na andu aria me mwena ucio makorwo ni maraiganira na makaheo services ni getha turanie no tuthie nginya Kiambu town no tuthie nginya Githũngũ no tuthie Thika ni getha andu magie na services undu ucio ugikwo ni thirikari ya ino nene ya Uhuru ri ndigwiciria kurongoreria tu ni tondu
ati governor Sonko ni arali na shira kana ena mashira na dagethi wabici no ni tondu kwi mawira meho county yake tagi hota kuruta kuligana na besha senator monza ko muru komena ko igago tine ko public participation mwingi wa Nairobi donagia na ihinda ri yakuga uria magenda ona nyu buge ya senate tone nyu muroraga muroraga ma governor ucio ni horo ama no ni ngene guo watho watho ni guo wina iretagwo lakuna kana ihoro inene rita ri ihurie ni mutaratara uria wagirire ni kuhuthirwo tondu ngithoma kati but 187 odome county governments act odome getago interrelational act ya county intergovernmental relations act thirikali ciere thirikali ciere atiri hado gukora he na mutaratara uria wagireere wakugati u niguo no no kwago ni kurumirirwo no kuringana na uria twikaga gikawaida ri public participation yo egira abiriri yes nigetha rugucoke kuthigo no ugutiku gati wiro ria murute ni muru ngwiciria andu a Nairobi meguteithika tondu andu ni mararara mekaga muno haya nigetha tume Nairobi tuthie gwitu Mount Kenya ke ngori kia muisho kuringana na miario ya senator Murkomen ni ati kwaya undu yo rekirwo kure state house ukoro ni gaciro gutemaga thirikari ya bururi ya uhuru yokeri ekenina ka county mahinya ekiyaga tumawira riu ningota kuigwa ni koyo kaira kangi kuna ni koyo riu riri ringi tugithito kira ri devolution ni yakuire na national government ni yakuire ole atoge hoya ni ati gutika koroyo ni ojirera ekugerwo ekigerwo ni tondu thirikari cia ugatuzi ni undu umwe wa bata muno na munene na mwega wahia ni kire kumatogena katiba ino jeru tondu gutire mundu ungikararia oige ati kuma hinde gwa twikire riu kiabu ni gugutwarwo mbeca na aria me county assembly ya Kiambu na andu a Kiambu makarereria makerana o niguo tungienda gwika wi wa mbere na mathina maitu nimo maya tutegweterera ati minister we sit hall we tagwo minister wa local government ati niwe woka gutwira hinde tugekira kabarabara ting'ang'a rami kana tugekira maramu maundu mau matingihotekakanire ni mo tondu twina muhiano na nitwari na example ya miaka 50 kuma hinde twakigire na wiathi koguo ucio ni undu mwega na tungikihoya gutigatuike ati hiyo niyo njira iria ngika atia ingigerwo tungithie njira iyo tungikorwo tuthiite uru muno makiria tondu wira uria kaunti ciagirirwo ni kurutirwo ni thirikari nene ni guciongerera hiyo no tuna mawatho maruma ma kugitira devolution kuria kwina thina ri no nginyagia thirikari nene igatonyia kuguru na guoko nigetha igitire tondu interest ya mwananchi nginya taru kwa mhiano ria wina Nairobi ri ni wina bata tondu kugituika bi urokira ugakora hau nja ha kuhihuire kihuma kia garbage ungithie thibitari pumwania kundu kuria kungi ndungikora dawa ongorwo ni maundu megii transport Nairobi ni ukuona uria kurahianaga riu hindi kuingirira ti guthuka aya riu ri senator matigakirie kamwe matuke mekore senator Wamatangi tondu ndui hindi mono igakinya president Uhuru Kenyatta akorwo tuyo we state house gukorwo kwina president yungi kwina mawatho mega mekuturia devolution maragitira devolution undu umwe no itorio na kungioka president yungi njira ya kugitira devolution no kuhe senate hinya tondu katiba ya Kenya itambulite ati senate niyo yagirirwo ni kurangira counties. In fact, Article 92 up to Article 96, she all the sharagia uhoro wa ugitiri wa county, no muno makiria Article 96. Nigetha kuhakikisha ati thirikari nene igituika ati ni irenda kuria kana gekuria karitwo county. Senate kaingira handu hariku. Ikarega. Na koguo, senate ingiheo hinya na ndireciria hihi mau ni maundu mamwe maria tungiaririria thiini wa mialio ya kuma BBI guthie referendum kuga he maundu maria tungienda gucenjia ni kuhe senate hinya wa kurangira haya thengi riu reke tuingire ndiwe ndiraririkana mwiroreri no ndirikania ngari iria cithiaga Meru cietagwo atia ni namba cigana ngari iria ithiaga Meru Jamrick mwongera mwanaonte wa Muga FM kona ujire ngari cia guthie Meru nicio ingioya ingiatonya ndikana mwagira ngari tirumu nigetha dio Kenoru stadium tondu jumamothi ni korea ta nyomo chemani omene si hozi tora gavara bara si tego Ken Silva dio kan Ken Silva si dia ga ni ne ne jo ku kena na neno icio dio kana nikinyaga meru na ne ginyona si to angari kana ga ni sia ku icio likana eh likana ni yako anyuki abu oh, eh likana gochi ya kanyo yo ni yake no no aga yokira nayo kana yake kana mwa itu kana ando ni kirari likana riu ri ni hinde mundu gwito BBI yaroka kwanyu Mount Kenya na ni agecerangite ni athiete Kitui ni athiete Mombatha ni muthiu na roko kafine kuria senator mwenza koraririe miario rakaritie andu
Senator Gwetore Kina ni amathiete kundu kuinge riu ni maroka kwanyu nigatha hota kuria ciuria Senator Wamatangi wewe wa BBI kana we anti BBI ndire anti BBI okay ndungikorwo anti BBI hedere ya BBI ya bireere gukorwo ni thiete koima kundu kuguo the watarerera ne karerere ni ando bururi wa Kenya tungikorwo turi andu mataramenya uria marenda gwika tungituika tutukuga tu anti BBI na twage gukorwo mawoni maitu na mavataro maitu maundu maria tungienda muinge witu uraiga thini wa gicigo kya Mount Kenya magituika ati matiko iguo to turaiga tu anti BBI kungituika ati ni kuri hindi gugakinyerera maundu maria maririo na mararirio ni andu aria angi magekiru ira tathie ni kana ivuku meru ati mani mo megutuika hihi maundu maku magucenjio katiba ini kana maria mekuongererwo mugambo witu tari hau na ucoke uririkane kama una dirikani ya roreri itu mathafu maria mothe maratarirwo na ngwiciria mukimura muramagatheti wiki yothe hitukite mararagiriria uhoro wa wingi wa andu na uhoro wa wingi wa ahuria kura na kuria maingihire no uririkane gatheti ya iyo iyo riu ringi yonanagia wega muno makeria ati gicigo kia Mount Kenya gigiki twina ahuri a kura milioni 10 na kuongerera hakuhe andu milioni 10 na imwe hali andu aria meyandikithitie kuhura kura ihinda riri na ucoke uririkane atiriri my brother kamau ati kura ira yahitukirie Jubilee kuingira thini wa utongori wa bururi uyu ni kura milioni 8 na 1600 nyinyi gukira iria ci thini wa Mount Kenya region yothe kura ira yothe yaikirio iria yari na Raila iria yari na Uhuru toto ya kura iria ciaikirio ciari kura hakuhe 13 milioni 13 na milioni 13 na milioni icio 13 ri ithuo twina milioni 10 na kuogerera ugo ni kuga atiriri ungihurithe ni ithavu ria uinge wa nduri uthie kwe population na maundu mau mothe ni marakirikirwo thutha wa census ugo ni kuga ati thiini wa gicigo kia Mount Kenya ri wongereire central yothe wongerere Meru na Tharaka Nithi uinge wa andu twina andu makiria ma almost 20 million kuguo tungituika ati mawoni ma andu acio matina iguo tungikorwo tutetehane na haya haya rumu maoni manyu mabatiä gukorwo me mariku na umuthi uyu Senator Wamatangi muri andu agayukanu ni kuri amwe maroiga matiro na bata wa guthie Meru ni ku waste time na ngi makoga ati mucemani wa Meru ni wa ODM affair ODM ndaikaraga Meru ni andu a Meru na andu a Mount Kenya region nio makoragwo me Meru na maundu maria tukaririria tondu twi clear maundu maria tukariari maundu megie gicigo kia Mount Kenya na koguo mucemanio wa Meru ni mwega tondu ni wandu guthi kuyaria na ti ODM turera maundu maria turenda ithuo turera kamiti iria thondeketwo ni President Uhuru Muigai wa Kenyatta acio nio tugakorwo tukihea uhoro na nikio ndoigire atiriri nigetha tuhumuke andu makoretwo makiuria nikii kigiritie tukorwo twina copy cia BBI na ni nderiria andu na uguingira kuririkania andu mutigetie copy cia BBI tha ici tutari turona maundu maria andu maraiga maria mothe moyetwo hari miario iria yaritio copy ya BBI no nginyagia tumione miario ino yarika oro mundu akorwo na yake nigetha tukirwo riu thii muikie kura kana thii mutuitwo riri tugakorwo tukiuria ithu mawoni maitu maria twaheanire ri meha hari copy ino haya wona twacokereria senator ni ugutwira we waruga mamiru Kinoru Stadium ukoiga atia ukoiga atia no ni ndiramenya na ni wega kugweta haha ati we ni wokire na ndeto ya one man one vote one shilling yo ndeto ni ithu tukire nayo ni ndo kire nayo we ni we otore na ni ndo kana chi gogo ko ri iyo ni yaku one man one vote one shilling no riri kwena senator mwenza ko etago le dama ole kina wakura na roko niguo ugo niguo moragia kura senate riri kama u oi mudu wetwo le dama ole kina ni damu erire mwenyewe to his face maithoine wabere ledama olekina mudu amu describe tena ciugo iria njega tondu no gwenda amu describe ra handu hari angiri no mwetire kiumiri ya siasa tondu ledama olekina ledama olekina aikarite utongoriini miaka iri na mieri itatu niyo ni rundu ri hinde riria akoretwo muthure gutongoria andu hindi iyo ngiaraturaga aria gahambaga USA murutwo thutha woguo gicoka agithie gucera riu ngimuria history yake akorwo na passport ya USA a citizen koguo ni andu aria wonaga meuka kugambagamba guku makahuyuka kungiuma ngwi umurie ni kuguthiagwa ngikorwo airport etire kuhaica ndege athie ruraya
uge wake no menyo wake uhoro wegi utongoria na ti utongoria tu wa gicagi hareresi aresiria tondu mundu akeria meli uto araragia ri wago ni guthi ukoroke ari rungu rwa muti we na ndu aku 10 ari hihi uresi rege gicagi hihi na kuria utari mundu muhingu kumaitho na utari gitini gya senator mundu we na national image kwoguo meli yake ona digeda ekoro wate tu natini utukwaririria muno tondu ni meli utari hari ri no ndu ri wa bata ni kuga atiriri ate wabere nie dinaiganira na ikinyarira rero iro ni thirikari ria kumunyita kumutwara na kumwandikithia statement na kumurekereria kumwira ati ni agathi guthitango murinya aragirirwo gukorwo igotine ira tondu hatiri undu ungi urathiaga guthii guthuthuri utiga maundu maria aruigire na ni maraigubikana na igite agicokagira haya nigetha gukorwo gukimenyekana atiriri leda maulikina e wa ODM ariari na emo mathairi na mugikuyu ariari na mukarijini ariari makoro mararia maundu maria mekugayukania na kuhurithania nduri andu acio othe ndawe yao ni imwe ni makanyito na magathitago thank you muno senator Wamatangi kuda chayo shio ni wa machani maku marimuru to muketo acokereria ni tukuigwa kuma kwe senator Wamatangi aruga makinoru stadium akoigatia Uthi uhimuthaka. Nwe huba wega. Thank you.